92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply the best. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Tugithathaura magatheti. Ukireherwo ni Muthoki Njopei. Kameme kayo kamoinge. Tugithathaura magatheti. Aya, thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa December, tukĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngathĩti-inĩ ithatũ kama kawaida ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩno ĩroiga Ruto ministers to lead 2027 poll campaigns. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ministers a gĩthirikari rĩu nĩ mathĩtwo makerwo nĩ President William Ruto atĩ wĩra wao rĩu na magĩthiĩ na mbere na mawĩra marĩa mangĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ moimagara na nĩ matuĩkania ituri ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya nĩo megũgĩkorwo magĩtongoria campaign ciake cia mwaka wa 2027. Nĩ kũratuĩka atĩ ministers nĩ megũgĩkorwo mareketio nĩ ũkũmona magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte, megũka metuĩte nĩ maũndũ ma maendeleo, no nĩ kũratuĩka ministers nĩ kũrekio mareketio na makerwo matigĩrĩre icigo iria moimĩte, icigo icio nĩ ciacoka mwena wa President William Ruto. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto ici ciothe na ministers ũrĩa makoretwo kana ũrĩa megũgĩkorwo mehokeirwo wĩra wa gwĩka campaign, na kũratuĩka president kaũndũ gaka aronire gekega nĩ ũndũ wa ithurano iria ciekĩkire mweri 27 mweri mũthiru. Anga nĩonire ministers nĩ marathikĩrĩrio mũno, na akĩona anga ũhotani ta ũrĩa wekĩkire kũrĩa mwena wa Mbeere North na kũrĩa kũngĩ, tondũ anga itĩ ciothe cia bata nĩo mahotire, akĩona kaũndũ gaka no gakorwo gakĩmũikia mbere. Koguo ministers nĩ ũkũmona mũno magĩka campaign. Ũririkane matibatiĩ, tondũ nĩ atungati kana nĩ itungati cia gĩthirikari, matibatiĩ gũkorwo maũndũ-inĩ maya ma gĩsiasa. Magoti nĩ maregire gũkana morota, koguo nĩ megũgĩkorwo magĩka campaign ici ciothe. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio na ĩkamarikĩria. Ngathĩti ya The Standard, ndeto ya kĩeha, Killing the Mara. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ werũ wa bata, werũ wa magegania, werũ wĩ ngumo thĩ yothe. Gũkũ nĩ kũndũ andũ mokaga moĩ atĩ gũkũ nĩ mekuona maũndũ matarĩ mona kũndũ kũngĩ, werũ wa Masai Mara. Werũ ũyũ nĩ gũthira ũrathira, tũrorete kũhukia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekwo. Kũratuĩka gũkũ andũ nĩ maingĩrĩte, andũ megatũ makambĩrĩria gwĩtemera mĩgũnda, makambia kwĩhurĩria mĩgũnda werũ-inĩ wa Masai Mara. Na nĩ ũndũ wa ũguo kũratuĩka nginya mĩrũthi na nyamũ ingĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrogwo mũno. Mĩrũthi nĩ yambĩrĩirie kũheo poison nĩgetha yeherere andũ magĩke maũndũ marĩa mareka. O hĩndĩ na ningĩ tũraiguire riboti atĩ thama ya bata ya ngati gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Masai Mara atĩ ĩrorete gũkorwo ĩkĩhuka nĩ ũndũ wa mũkawa wakirwo, mũkawa wa goro ũroretwo wa Ritz Carlton. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya People Daily nayo nĩ ĩratarĩria koiga Akenya nĩ makinyĩte handũ makarakara. Akenya mena mang'ũrĩ, Akenya mena mang'ũrĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ya President William Ruto. Akenya nĩ marahara nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, arĩa angĩ matirĩ na mawĩra, na andũ nĩ makinyĩte handũ atĩ magakaigua me helpless, makaigua matirĩ na wĩki ũngĩ, makaigua nĩ makinyĩte handũ mũndũ atoĩ nĩ nako. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto icio ciothe. Koguo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkĩ no gwĩkorwo nĩ kĩũndũ Akenya magagĩkorwo magĩthiĩ irebe-inĩ gũtuithania ũrĩa maraigua na hihi maũndũ mana magagĩkorwo monete magĩgĩthiĩ na mbere. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria gũtarĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa Masai Mara. Rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ ithaga igemu rĩa bũrũri ũyũ, no ngathĩti ĩno ĩroiga ithaga rĩrĩ rĩrĩ hatĩka-inĩ rĩtarĩ rĩakora rĩngĩ. Ũhoro wa ũici wa wĩgwatĩri wa mĩgũnda ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka nĩ gwĩtemerwo ĩretemerwo gũkũ mwena wa Mara nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wĩ igũrũ, na nĩ gũkinyĩte handũ nginya nyamũ ici gũgatuĩka atĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrogwo ikaheo thumu. O rĩrĩa ndeto ciroimĩrĩte atĩ thama ya ngati ũyũ no ndũgĩkorwo wĩ ũgwati-inĩ. Ũririkane thama ya ngati ũndũ ũkoragwo wĩ wa magegania mũno, na andũ nĩ moimaga kũndũ na kũndũ gũka kuona ndeto ĩno. Kũratuĩka ũndũ ũyũ ũrorete gũkobabana nĩ ũndũ wa wĩtemeri wa Mara. Ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, andũ arĩa marateng'era gũkũ kwĩgwatĩra mĩgũnda namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Arĩa maretemera Mara gũkũ magĩtemera mĩgũnda ti andũ oro ũguo, ti andũ ahũtu. We wĩ mũkenya wa kawaida ũrothiĩ kũgeria gwĩtemera Mara, ũngĩona ũrĩa ũtarĩ wona ũgũthĩtwo ta kagi. Arĩa maretemera Mara thaa ici ũguo, tondũ gũkũ nĩ ta gũtharwo kũratharwo nĩ itang'a iria cikĩrĩ na uge mũnene thirikari-inĩ ya ũmũthĩ. Aya ti andũ ahũtu, ti andũ a kawaida. Nĩ ta kwĩna mũbango wa biũ wa kũraga kana kũhukia kana kũnina Masai Mara. Reke tũigĩre ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Masai Mara Nĩ ndakorwo ndoiga rĩrĩ nĩ ithaga igemu rĩa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũtonga na no tuge Masai Mara nĩ gĩkeno gĩa bũrũri ũyũ. No Masai Mara na wega ũyũ wothe ndatarĩria ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ĩrĩ hatĩka-inĩ. Ona nĩ kũrariga rĩu kana nĩ Mara ĩrenda gũtigĩrĩrwo nĩ yahuka, ona andũ angĩ makoiga no ũkorwo Mara thaa ici ũguo yahota gũkinya handũ ĩhana tarĩ kũhuka ĩrahuka. Gũkũ nĩ kũndũ kũratuĩka rĩu nĩ gũtonyetwo nĩ andũ arĩa megatũ. Andũ aya nĩ mathiĩte makambĩrĩria gwĩtemera mĩgũnda o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na ngucanio iria cikoretwo igĩthiĩ na mbere na kuongerereka, ngucanio cia andũ na nyamũ. Ici nĩ hĩndĩ ngucanio ciĩhĩrĩirie. Macũngĩrĩro nĩ atĩ nyamũ ci werũ-inĩ, ũririkane nyamũ irĩ werũ-inĩ ũrĩa citũire ciũĩ nĩ mũciĩ, no rĩu nyamũ ici nĩ cikoretwo nĩ andũ arĩa maretemera gũkũ Mara ikambĩrĩria kũragwo mũno, na kũratuĩka nyamũ imwe ikoretwo ikĩheo poison. Ũndũ ũmwe kũratuĩka wĩ ũgwati-inĩ nĩ kĩrorerwa gĩa thama ya ngati nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩtarĩria. Masai Mara nĩkuo gũkoragwo na kĩndũ kĩgegetie thĩ yothe kĩrĩa ndagweta nĩ gĩa thama ya ngati. Ũririkane ici nĩ ngati ikoragwo igĩthama irĩ 100,000. Ngati icio oro mwaka nĩ ituĩkanagia gatagatĩ ka Mara Kenya na kũrĩa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania, na ici nĩ ngati ikoragwo igĩthiĩ thabarĩ ya kilomita 800. Ũndũ ũyũ nĩ wagegirie andũ mũno nginya gũgĩcoka gũkĩrwo atĩ harĩ maũndũ marĩa 7 matũire meragwo atĩ nĩmo magegania thĩinĩ wa thĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩongererwo ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ igegania rĩa 8, no rĩu thama ĩno kũratuĩka yahota gũtuĩka nĩ ĩkũhĩngĩka ona kana ĩreme biũ nĩ ũndũ wa Mara kũingĩrĩrwo nĩ andũ na mũno maũndũ maya ma gwĩtemerwo na maũndũ maya ma mĩako mĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka kũrĩa mwena wa Mara. Kĩmwe kĩragucanĩrio gũkũ Mara nĩ mũgũnda wa ĩka 4720. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũndũ gwĩtagwo Talek, na nĩ kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ mũgũnda wĩgwatĩirwo nĩ mũrũ wa nyina na gavana wa Narok wĩtagwo Patrick Ntutu. Ũyũ mũrũ wa nyina na gavana etagwo Livingstone Kunini. Rĩu ũyũ ũretwo Kunini kũratuĩka ona no ũkinyĩte handũ no ũrarogota levies, no ũrarogota marĩhi ma kũingĩra gũkũ egwatĩire, no cira ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere magoti-inĩ. Mũgũnda ũyũ wĩ kũndũ gwa bata mũno, kũndũ gwĩtagwo Ol Kiobo. Gũkũ nĩ kũndũ gwa bata maũndũ-inĩ megiĩ ũgendi, maũndũ ma ũtarii, na kũratuĩka haha no handũ ha bata maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Maasai Ũkabi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire wao. Kunini oigaga atemeirwo mũgũnda ũcio nĩ kanjũ ya Narok atĩ no ũyũ nĩ ũndũ wekĩkire oro tene mwaka-inĩ wa 1984, no atĩ gwacoka ningĩ gwatuĩka atĩ yarĩ lease, nĩ gũkombora akomborete, atĩ na lease ĩno nĩ yacokire ĩgĩkanjwo mwaka-inĩ wa 1992, na area ĩyo yothe ĩgĩcoka gũtangathwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari ĩkĩrwo nĩ werũ wa nyama ũrĩa ũtũire wĩ wa Masai Mara. No Kunini ona gũtariĩ ũguo nĩ wathire na mbere na kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio. Mwaka wa 2005 gũgĩkĩka ũndũ ũngĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩa na ngirimiti yekĩranĩrwo kĩara atĩ Kunini nĩ egũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra werũ ũyũ, kana nĩ egũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ndoiga nĩ wa ĩka makĩria ma 4700. No ningĩ ũndũ ũyũ nĩ wacokire kũgĩa na ngucanio na kaunti ya Narok ĩgĩcoka kuga gũtirĩ ngirimiti ta ĩyo yakĩrĩ ho. Mwaka wa 2014 igoti inene nĩ rĩacokire gũkanja ũiguano ũcio na rĩkiuga mũgũnda ũcio ũcokio werũ-inĩ wa Masai Mara rungu rwa county government ya Narok. Kunini aigua ũguo nĩ acokire gũcoka igoti-inĩ rĩa appeal, na ũndũ-inĩ wa mwanya igoti rĩkiuga atĩ mũgũnda ũcio nĩ wake na atĩ mũgũnda ũyũ etemeire o ũrĩa kwagĩrĩire. Kaunti nĩ yacokire kuona ũndũ ũcio ndũnaiganĩra nĩ ũndũ waguo, kaunti ĩgĩhanyũka igoti-inĩ rĩa Supreme Court, na kaunti nĩ ĩigaga Kunini mũgũnda-inĩ ũyũ atĩ mbere ya release, na rĩu ĩno ya release atĩ nĩ acokete akagĩa na title, na kaunti nĩ yathiaga na mateta akoiga atĩ ũyũ nĩ mũgũnda akomborete acoka athondeka title, na kaunti yoigaga atĩ ĩno nĩ title ĩtarĩ ya ma, atĩ yarĩ title fake. Handũ ha Supreme Court gũtuithania cira ũyũ, Supreme Court nĩ kuga yoigire cira ũyũ ũhũndũrwo ũtwarwo igoti-inĩ rĩa environment na igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mĩgũnda. Cira ũgĩcoka gũthiĩ igoti-inĩ rĩrĩ kũrĩ mweri wa 3, Justice wĩtagwo Charles Bogo akiuga mũgũnda ũyũ nĩma ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũndũ ũyũ ũretwo Kunini. Nĩkĩ? Atĩ tondũ kanjũ nĩ yagĩte gũikia mateta kahinda-inĩ ga thikũ iria ciabatiĩ thikũ 60, ũguo atĩ rĩu mĩaka ĩyo nĩ yathiĩte mũno, matingĩcoka gũtuĩka nĩ mekwambĩka mateta. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire igoti kũrĩ mweri wa 3 riuge atĩ mahinda ma gũgĩkorwo magĩteng'era ndeto nĩ mathirĩte, atĩ mũgũnda ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa Kunini. Ona kaunti nĩ yacokire gwathwo ĩkĩrwo ĩrĩhe Kunini mbeca ciothe cianarogotwo kuma gũkũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ Masai Mara, na makĩrwo matare mbeca icio kuma kahinda ka mĩaka 27 mĩhĩtũku, macoke na thutha matare mbeca iria manarogota kũndũ gũkũ mĩaka 27, na macitara nĩ macokire gwathwo mongerere interest, mongerere njoherero. Kaunti no yacokire kwirwo gũkũ ndĩkanakinye atĩ ona atarii moka gũkũ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrogota mbeca cia kũingĩra kũndũ gũkũ nĩ mũndũ ũyũ ũretwo Kunini. Kunini nĩwe ũrakĩrĩhia gũkũ, nĩ arutire ibuku rĩake rĩa rĩthiti, nĩ akoretwo akĩrogota marĩhi marĩa mothe mararĩhwo ma kũingĩra kũndũ gũkũ. No itua rĩu rĩa igoti nĩ rĩatũmire andũ a rũrĩrĩ rwa Ũkabi mambũrũrũke mũno, na nĩ kwacokire kũgĩa na mĩrũrũngano. Ĩno nĩ mĩrũrũngano yarũrire mũno tondũ ona andũ erĩ nĩ macokire kũrathwo nĩ borithi. No maya magĩthiĩ na mbere, marũa ma thiri mandĩkĩtwo o mweri-inĩ wa Oktoba mwaka wa 2000 nĩ macokire kumĩra. Nĩ marũa mekĩrĩtwo kĩara nĩ commissioner wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo. Commissioner wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo etagwo Sami Mwaita, na maya nĩ marũa matũmĩirwo mũnene wa ũtungata wa mũingĩ hĩndĩ ĩyo nake etagwo Richard Leakey. Marũa macio nĩ moigĩte atĩ mũgũnda ũyũ wa Olkiombo wandĩkĩtwo rĩtwa-inĩ ũyũ wandĩkithĩtio rĩtwa-inĩ rĩa Kunini, atĩ wandĩkithĩtio rĩtwa-inĩ rĩa Kunini na njĩra ĩtamenyekaga, na wandĩkithio ũcio ũgacoka ũkerwo atĩ warĩ mũgarũ wa watho. Ona marũa macio nĩ moigĩte ũrĩa mĩhaka ya mbere yararamĩtio nĩgetha werũ ũyũ wa Masai Mara ũcoke gũtuĩka nĩ wakinyĩrwo nĩ warĩo, koguo atĩ gĩkĩro kĩa mbere kĩa mĩhaka nĩ yacokete gũthongithio nĩgetha mũgũnda ũrĩa warĩ wa Masai Mara ũcoke gũtuĩka nĩguo wetemerwo. Marũa macio nĩ moigĩte wĩtemeri ũyũ wa Masai Mara nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkanjwo, no macio magĩthiĩ na mbere. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria mĩrũthi gũkũ Mara nĩ ĩkoretwo ĩgĩkorwo ĩkuĩte ĩgakorwo ĩkuĩte oro ũguo, na nĩ kũratuĩka mĩrũthi ĩno ĩkoretwo ĩkĩheo thumu maũndũ maya ma wĩtemeri wa Mara magĩthiĩ na mbere. Ciumia 3 thiru, mĩrũthi 6 nĩ ĩraheirwo thumu mweri-inĩ wa February, mĩrũthi ĩngĩ 5 nĩ yoragirwo na gũcoka kũmenyeka yoragĩtwo na poison, na ũthuthuria nĩ ma wa gĩthirikari ũkĩonania ĩno nĩ mĩrũthi yahetwo thumu na yahetwo ndawa ĩtagwo XMC hamwe na ndawa ingĩ iria ciatũmĩte mĩrũthi ĩno ĩkue. Mweri-inĩ wa 5 mũrũthi ũngĩ naguo no wacokire kũragwo, na mweri wa 9 mweri 28 mĩrũthi ĩngĩ mĩanake, mĩrũthi ĩtarĩ mĩkũrũ biũ no rĩu ningĩ ti ciana, nĩ mĩanake hau, nĩyo yacokire kuonekana ĩhetwo thumu. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ nyamũ cia bata gũkũ Masai Mara nĩ kũhuka irorete kũhuka, na nyamũ ici ikoretwo ikĩũragwo na njĩra ya itha kũguĩmwo kana maũndũ ta maya ndĩratarĩria ma atĩ nyamũ nĩ iraheo thumu. No rĩu maya mothe ona magĩthiĩ na mbere, ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩ wa bata mũno na ũndũ ũheithĩtie Mara ngumo thĩinĩ wa thĩ nĩ ndeto ngũgwetete ĩno ya thama ya Ngati. Rĩu onayo thama ĩno kũratuĩka ĩrĩ ũgwati-inĩ tondũ njĩra ĩrĩa Ngati ĩkoragwo ĩkĩgerera nĩho President William Ruto aheanire rũtha hakwa mũkawa wa goro wĩtagwo Ritz Carlton. Mara ĩgĩcoka kũgĩa ngumo nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe, no ngathĩti ĩno ĩraiga maũndũ maya mothe mahota gũkorwo nĩ megũkinya mũthia kana makorwo nĩ kũhuka marahuka. Na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno ĩraiga Mara nĩ kũhukio ĩrahukio oro kahora. Mara ĩrĩa ya Kenya matũire makenagĩra, ĩrĩa matũire moigaga nĩ gĩtĩo kĩa bũrũri wa Kenya, nĩ gũkua ĩrakua ĩrakua oro kahora oro mũthenya oro mũthenya. Kĩndũ kĩrakua kĩambagĩrĩria na kũhoha. Haha nĩho tũrĩ, Mara nĩ yambĩrĩirie kũhoha. Ngathĩti ĩno ĩroiga Mara nĩ kũragwo ĩroragwo, Mara nĩ gũthira ĩrathira nĩ ũndũ wa maũndũ maya, andũ kũhanyũka kwĩgwatĩra mĩgũnda. Rĩu makinyĩte makegwatĩra mũgũnda, magetemera, magaka mĩkawa, na arĩa angĩ ona makambĩrĩria kũroga mĩrũthi. Maũndũ maya nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, na ndoka ndagweta ũhoro wa college ĩno ĩtagwo Imperial College of Medical and Health Sciences. Nĩ maragwĩta wĩongere gũthomera kothi cia ũrigitani mena woyani mũnene wa mweri wa January 2026. Ĩno nĩ college ya gĩkĩro kĩa igũrũ, maragũthomithia kothi cia diploma na certificate, nĩ accredited nĩ TVET na mena campus kũrĩa mwena wa Thika na mwena wa Nakuru. Thiĩ gũkũ wĩingĩre thĩinĩ wa School of Nursing ũthome diploma ya Kenya Registered Community Health Nursing kana School of Human Nutrition na Dietetics na department ĩngĩ nyingĩ cia college ĩno. Thika na Nakuru nĩkuo mena campus. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu nyina wa mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco wĩtagwo Betty Bayo ũrĩa wĩrĩga gũkua nĩ andĩkĩire DPP marũa, director wa thitango cia mũingĩ nĩwe wandĩkĩirwo marũa, na nyina aroiga gĩkuũ kĩa Bayo gĩthuthurio tondũ ũyũ nĩ ũndũ aracoka kuga atĩ nĩ ũndũ wĩ kĩriga. Nyina wa Bayo rĩtwa rĩake rĩkaheanwo etagwo Joyce Wairimu wa Mbũgua, na maya marũa arandĩkire mũthenya wa ira akĩra DPP ahingũre ũthuthuria kinye nĩgetha kũmenyeke wega kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Betty Bayo. Ũraiga ndeto ĩno nĩ ĩbatiĩ gũthuthurio tondũ nĩ ararora maũndũ maya mothe akona hena maũndũ me kĩriga. Wairimu kũhĩtũkĩra wakiri wake nĩ aroiga Bayo ndarĩ akorwo e mũrwaru, ndarĩ aigua ũhoro wa maũndũ ma ndwari yake, na atĩ rĩu famĩlĩ nĩ ĩrarigwo ũrĩa mũndũ ũtarĩ wakorwo na thĩna wa mwĩrĩ angĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ akira na nĩ ahora oro rĩmwe. Wairimu nĩ aroiga nganja ciake mũno nĩ ciehereirio atĩ nĩ agire kũnengererio ũthuthuria wa postmortem, atĩ riboti ĩyo ndaneirwo ona gũtuĩka hihi nĩ yagĩkirwo. Na nyina rĩu nĩ aroiga atĩ ona medical reports cia Bayo nĩ kũhithwo irahithwo maũndũ megiĩ ũrigiti na history yake ya ũrigiti, atĩ maũndũ macio mothe nĩ marahithwo. Na ho nĩ aroiga atĩ Bayo abatiĩ gũkorwo akĩrorwo nĩkĩ kĩamũrĩire tondũ gũcingĩcoka gũtuĩka atĩ mũndũ ũtarĩ warwara nĩ ahora oro rĩmwe. Na ningĩ ona akoiga ena kĩmako tondũ maũndũ ma mathiko nĩ macokire kũhanyũkio atĩ Bayo athikirwo ihenya ihenya, hihi atĩ ahithirwo kana athikirwo na ihenya nĩgetha ũma wa ndeto icio ũcoke gũtuĩka nĩ wahithĩrĩrwo. Bayo gũtuĩkaga atĩ akuire mũthenya wa Jumatatũ Novemba 10, akuire thaa 7:03 na akuire kũrĩa Kenyatta National Hospital. Kũrerwo atĩ akuire nĩ thĩna wa blood cancer. Mwĩrĩ wake nĩ wacokire kũrutwo Kenyatta ũgĩtwarwo kũrĩa KU Referral Hospital kũu nĩkuo nĩkuo acokire kũigwo mocarĩ-inĩ. Betty Bayo agĩũka gũkua ararĩ mũtumia wa mũndũ wĩtagwo Hiram Gitau aka Taj, ũrĩa moyanĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa Bayo matiganĩte na mũhunjia matata nake wĩtagwo Victor Kanyari. Wairimu aikaraga kũrĩa Amerika no ndahotire gũka mathiko ma mwarĩ wake. Aroiga mwana wake ndarĩ arwara, ndarĩ akorwo na history ya ndwari, matirĩ maigua ũhoro wa ndwari yake, na akoiga nĩkĩo na nganja ciĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa hinahi kĩa Bayo. Nĩ aroiga nĩ akoretwo agĩtia riboti ya autopsy atĩ nĩ agirĩtio riboti ĩyo, na akoiga mwana wake athikirwo ihenya ihenya, family ĩtahetwo ihinda rĩa gũkorwo makĩrikĩria ndeto ĩno yothe. Rĩu nĩ aroiga atĩ nĩ areciria mathiko maya marĩ ma ihenya ihenya atĩ warĩ mũbango nĩgetha ũma wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Bayo ũcoke gũtuĩka ndũkũmenyeka atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩabangĩtwo nĩgetha ũma wĩgiĩ gĩkuũ gĩake ũcoke gũtuĩka nĩ wahithanio, na nĩkĩo arenda DPP akorwo akĩambĩka ũthuthuria kinyi nĩgetha maũndũ megiĩ ũma wa gĩkuũ gĩake macoke gũtuĩka nĩ mekũhithũranio. Nĩ aroiga nĩ etĩtie rekondi cia mĩrimũ ya ũrigiti wa Bayo, maũndũ marĩa arigitagĩrwo, aroiga atĩ maya nĩ maũndũ mahithĩtwo, rekondi ici ndarĩ aneo ona gũtuĩka nĩ aciĩtangĩtio maita maigana ũna. Ikinya rĩa kwandĩka marũa maya kũrĩ DPP rĩrũmĩrĩire mĩario Wairimu ararĩtie Facebook Live makĩaria na mũndũ wĩtagwo Ciro wa Auckland. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ ona nĩ akinyĩte handũ akagĩa na guoya na ciana cia Betty Bayo. Aroiga ciana ici kũrĩa iraikara irutwo na ihenya, na akoiga atĩ ciana ici nĩ areciria irĩ ũgwati-inĩ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũtogota ihinda-inĩ rĩu. Rĩu DPP nĩ acenjetie thitango iria ng'etheire mũndũrũme ũmwe. Ũyũ nĩ mũndũrũme ũrerwo atĩ nĩ akoretwo akĩendia Akenya ũkombo-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Aya nĩ Akenya arĩa marathiĩ magaikio kũrĩa mbara ĩroreire. Ũyũ nĩ mũndũrũme wĩtagwo Edward Gĩtuku Kamau, nĩ ũratuĩka atĩ nĩ arendagia arũme, kana tunatuge especially arũme nĩo marakĩendagio kũrĩa Russia, na aramatwaraga Russia amahenetie atĩ mathiĩ mawĩra ma kawaida, no andũ makinya Moscow magathiĩ maikĩtio mbara-inĩ cibi. Andũ aya amwe nĩ makoretwo magĩkaya na makoiga gũkũ nĩ kũrũrire mũno, nĩ kũritũhire mũno, na makoiga atĩ mathiaga moĩ mathiĩ mawĩra mangĩ magagĩcoka gwĩkora mbara-inĩ ndũrũ cia gatagatĩ ka bũrũri wa Russia na Ukraine. Gĩtuku akĩnyitwo akorirwo kũrĩa mwena wa Athi River, akorirwo na andũ 25, kũratuĩka aya nĩ andũ arĩa abangaga gũtwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia, no agĩũka kũnyitwo tayarĩ nĩ arĩkĩtie gũtwara andũ angĩ, na andũ aya amwe nĩo maracoka gũtuĩka nĩ maikĩtio mbara-inĩ. Andũ aya meragĩrwo mawĩra ma ũtereba, angĩ makerĩrwo mawĩra ma ũrangĩri wa thimũ, na magacoka makerwo mĩcara nĩ ciringi itanyihĩire 250 oro mweri. Tũrĩ o hau andũ erĩ manarĩ kũrĩa Russia nĩ mahotete gũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya nĩ andũ maracokire marĩa maku mũno nĩ ũndũ wa marũrũ marĩa monete ma mbara. Ona ũmwe aracoka gũtuĩka thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital. Reke ndithie ngĩũka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũragũcokeria ngatho we mũigithia nĩ gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na ithuĩ mwena witũ tũgatigĩrĩra atĩ mũndũ o wothe ũgũrĩte na Top Care nĩ tũmũhete title deed. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tũrakũririkania atĩ ũgĩe na ũbacĩrĩri barabara-inĩ na ũkũngũĩre thigũkũ ĩno wĩmenyereire. Oho nĩ tũkwĩraga atĩ ũkĩgũra mũgũnda ũgũre kwĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete no hũthũ. Na rĩu tuona mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000, na kuo Joska Kangundo Road nĩ 495,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555. Nĩ tũrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Kameme kaũkamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ona itambĩte gũcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩ ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa Nice Digital City, nĩ ndakwĩra haha nĩ handũ ũngĩteng'eria bamĩrĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũmatwara nĩgetha magĩe na mwago wa thigũkũ, kũndũ mũgĩthiĩ gwĩka mĩcemanio yanyu ya kũhinga mwaka kana na ikundi cia kanitha. Mena maũndũ mameharĩrĩirie, kwĩna swimming, kwĩna mĩkawa, kwĩna rumu cia gũkomwo, rumu njega. No gũkũ Nice Digital City aya no makũreheire mũtu wa ngima mwega wĩtagwo wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngima wa mkombozi. Warĩa na famĩlĩ yaku mũgũikara mwĩ sawa, mũkagĩa na hinya, mũgaikara mũkenete, ciana igakũra wega. Mũtu ũyũ nĩ wongereirwo vitamins na mineral, na thogora naguo wĩ thĩ mũno, na nĩ thogora wa mũhuko waku. Ũyũ nĩ mũtu wonekaga supermarket na wholesalers na nduka ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ũririkane mũtu to mũtu wathiĩ nduka-inĩ nĩ wega ũtũtĩrithie uge ũrenda mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Nĩ thinacara na ndagĩka 52. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 no wende gũthomera kothi cia ũrigitani, ũka Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ gũthomera kothi ta mortuary science, assistance, certified nurse assistant kana caregiver, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater technology, dental surgery assistance, healthcare support, community health, biomedical engineering, nutrition, science laboratory na ingĩ nyingĩ. Twĩna rabu cia kĩrĩu na nĩ tũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe na experience. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Haya, tũgĩcoka marĩa me ngathĩti-inĩ na ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Maandamano maratanyĩtwo gũkorwo me marũrũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania matinekĩka, marĩa maratanyĩtwo gũkorwo me ma mũthenya wa ira no matinathiĩ na mbere, ona gũtuĩka onamo mambũra ma wĩyathi wa 64 bũrũri ũyũ onamo matinagĩthiĩ na mbere. Maũndũ mothe mararũgamĩte ceni, gũtirĩ ũndũ ũrathiaga na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ rĩa mbere history-inĩ ya bũrũri wa Tanzania atĩ gũtararĩ na ũkũngũĩri wa maũndũ megiĩ wĩyathi. Andũ othe nĩ marerĩtwo matikoime mĩciĩ yao. Thirikari nĩ ĩrarutĩte mũkana atĩ andũ mathiĩ na mbere na gũikara mĩciĩ na barabara ciothe gũtirarĩ mũndũ oro na ũmwe. Kũraihũrĩte jeshi na borithi maratindire magĩthoitha magĩthiũrũrũkaga na ngari, nĩ andũ maronekaga nĩ mareharĩrĩirie kũgera ngero ta iria magerire hĩndĩ ĩrĩa andũ moimĩrĩte barabara gũkorwo magĩũkĩrĩra gĩthurano kĩrĩa gĩacokaga gũtuĩka ti gĩthurano, gwatuĩkaga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ ta Samia Suluhu president wa bũrũri ũyũ ahetwo kura hakuhĩ ciothe. Koguo andũ a Tanzania matinahota gũkorwo makiumĩra maandamano, no okorwo nĩ maronire ũgwati ũrĩa wĩ mbere. Gũkũ nĩ kũndũ kũraitĩtwo nginya jeshi gũkũ Tanzania, nĩ kũndũ nginya kũratuĩkaga atĩ betũrũ ndĩrendagio, betũrũ ndĩrendagio atĩ nĩgetha andũ maremwo nĩ thabarĩ. Gwatuĩkĩte ona betũrũ ĩkĩendio na ithimi. Koguo gĩkĩ no korwo no gĩtũmi kĩngĩ kĩratũmire andũ magĩkorwo matikũhota kumĩra. President Samia Suluhu we nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri nini nenda-inĩ ya X, nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri ya gũkũngũĩra mũthenya wa ira, mũthenya wa wĩyathi. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ atĩ ũyũ nĩ president ũrahũthĩra nenda cia X ĩrĩa tene yetagwo Twitter. No Twitter ĩno nĩ yagirĩtie andũ a kawaida kũhũthĩra, ĩno nĩ hingĩtwo ũhũthĩri wayo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Tanzania o toguo ndoiga maũndũ mothe marakirĩte kĩo, na kũndũ kũrarĩ na njarĩ nini nĩ gũkũ Nairobi kũrĩa arũrũngani mararĩ na mateta marageretie kũrũrũngana nja wa ũbarũthi wa Tanzania. Amwe nĩ maranyitirwo ona maracoka mararekererio. Gaka nĩ kaũndũ kararĩ mohoro-inĩ mũthenya wa ira. Ihinda-inĩ o rĩu rĩu gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa nĩ kĩrĩtwo atĩ gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa ũgwati mũno nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Ũyũ nĩ ũhoro wĩ riboti-inĩ ya mwaka ũyũ, nĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ gĩkundi gĩtagwo Civicus Monitor, na Civicus Monitor makoragwo makĩrora na kũmũrĩka maũndũ megiĩ ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa mabũrũri 198. Ũguo nĩ kuga aya maroraga thĩ yothe, na riboti ĩno nĩ yorotete mabũrũri 22 marĩa maratuĩka nĩkuo kũũru mũno. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũragwo na ũcoke ũhoro waku ũriganĩre. Mabũrũri marĩa maratuĩka nĩ mamenderete andũ na makahotomia ihoto cia ũmũndũ, hamwe na mabũrũri marĩa magwetetwo thĩinĩ wa thĩ, mabũrũri 22 marĩa maragwetwo. Kenya ĩ hau, Uganda ĩ hau, Tanzania ĩ hau, Sudan o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Burundi. Kenya kuma mwaka wa 2018 nginya mwaka wa 2023, hĩndĩ ĩyo nĩ yeragwo atĩ ihoto ciĩkuo, no nĩ gwatuĩkaga ihoto nĩ kũhotomio. No rĩu riboti njerũ ĩroiga Kenya nĩ gũthũka na gũthũkanĩte biũ, atĩ rĩu tũrĩ category ĩretwo repressed. Repressed nĩ kuga ihoto gũtirĩ, ihoto nĩ cininĩtwo na ikagithio kĩene biũ. Kĩrĩa gĩthũkĩtie mbica ya Kenya, tondũ ĩno nĩ mbica ya Kenya ĩrathũka maitho-inĩ ma kĩbũrũri, nĩ njũragano ciarĩ ndũrũ cia mwaka mũthiru hĩndĩ ĩrĩa mumo wa Gen Z moimĩrĩte gũkorwo mena mateta megiĩ finance bill, gũgĩcoka gũgĩcũngĩrĩria maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Nĩ wega ũnyite, ona kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maronekana. Maũndũ maya magathiĩ na mbere na gũthũkia mbica na kĩrũgamo gĩa bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma kĩbũrũri. No kũragwetwo ũrĩa Kenya yacokire kũnyita Kizza Besigye mĩgwate na magĩcoka kũmũneana bũrũri-inĩ wa Uganda. Gũkũ nĩ kũndũ akoretwo akĩnyamario, ũndũ ũcio no ũragwetetwo, no ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere na gũthũkia kĩrũgamo na mbica ya bũrũri wa Kenya. Mabũrũri marĩa maroneka nĩ mareka wega Afrika guoka nĩ ihoto cia ũmũndũ nĩ bũrũri ta wa Cape Verde, Sao Tome, Namibia, Seychelles, Botswana o ũndũ ũmwe na Mauritius. Aya nĩ maragwetwo makerwo nĩ makoretwo magĩtĩa ihoto cia ũmũndũ. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, arutwo makĩria ma mirioni 1.1. Aya nĩ arutwo na marekire igeranio cia KJSEA, na ici nĩ igeranio iria ciekirwo mweri mũthiru. Rĩu nĩ metereire moimĩrĩro mao, nĩ kũratuĩka atĩ moimĩrĩro mao magagĩkorwo makĩrekererio mũthenya wa rũciũ. No na metereire haha maũndũ nĩ maroneka nĩ megwĩkorwo me tofauti mũno. Nĩ ngũka ngũtarĩrie maũndũ megwĩkorwo me tofauti atĩa. Ndĩrenda gũkũririkania mambũra maya ma thigũkũ ya Krismasi. AMG Realtors nĩ marakũrehera thigũkũ ya mwanya, wathiĩ kwao ũgũre mũgũnda wa ciringi kuma 500,000 gũthiĩ na igũrũ, nĩ kũinũka na kĩheo gĩa kĩrĩthimathi na kĩheo gĩkĩ nĩ mbũri we ũthiĩ ũkenere mbũri ĩno hamwe na famĩlĩ yaku wĩkinyie gũkũ ũgũre mũgũnda wĩinũke na mbũri ya thigũkũ. Namba yao ya thimũ nĩ 0796 888 555. Ngĩthiĩ na mbere na maũndũ maya ndagweta kĩgeranio maita rita rĩrĩ nĩ gĩgũgĩkorwo kĩ kĩa mwanya kũratuĩka na arutwo metereire maũndũ megũgĩkorwo me tofauti tondũ haha arutwo matikamenya marks ta tene tene mũrutwo nĩ amenyaga marks iria agĩa thukuru nacio nĩ iramenyaga ũrĩa ciĩkĩte kũringithania na thukuru iria ingĩ rĩtagwo ranking. Maũndũ maya matigũkorwo meho na kĩgeranio gĩkĩ ũririkane nĩkĩo kĩa mbere kĩnene tũngiuga rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE. Ministry ya gĩthomo kũratuĩka noyo ĩgagĩkorwo na ndũmĩrĩri ciothe nĩ ĩgakorwo na marks cia arutwo othe na maya nĩ maũndũ ministry ĩgagĩkorwo ĩkĩnengerwo nĩgetha ĩhote gũthurania ũrĩa arutwo megũgĩkorwo makĩingĩra senior school. Ũguo rita rĩrĩ no kwage mambura manene marĩa monekaga hĩndĩ ya thukuru gwatuĩka nĩyo ĩkĩte wega, hĩndĩ ya thukuru gwatuĩka anga nĩ namba ĩmwe nĩ top 10, hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio gĩa KCPE kĩranagĩrĩrwo maũndũ macio ma mambura macio no makorwo nĩ megũgĩkinya mũthia. Arĩa haha mekũgũthwo igũtha nĩ private schools. Private schools cikoragwo igĩka mambura maya nĩgetha cionanie ũrĩa ciĩkaga wega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ mekaga nĩgetha magucĩrĩrie arutwo makĩria. Ũririkane private school nĩ andũ makĩrĩ biacara-inĩ, koguo nĩ mageragia kuonania ũrĩa mekĩte wega magucĩrĩrie arutwo makĩria. Maũndũ maya no matuĩke igũtha no okorwo nĩ marĩkĩonanagia namba ya arutwo arĩa mangĩkorwo maingĩrĩte thukuru iria iretwo cluster 1. Cluster 1 nĩ thukuru iria iretagwo cia national. Rita rĩrĩ ona arutwo matigũkorwo makĩamũkĩra certificate ya kũrĩkia ta ũrĩa gwakoragwo na ya kĩrathi gĩa kanana gĩthomo gĩa primary. Gũtirĩ kĩrĩa mũrutwo ekũheo nĩ karatathi ga kuonania result slip gaka noko mũrutwo ekũneo gatigũkorwo na marks ũkũrũ ũrĩa wĩkĩte. He maũndũ makoragwo makĩrwo meeting expectation maũndũ macio gaka gegũkorwo kena maũndũ macio na ũcoke ũheo report ĩretwo ya exit report. Ĩno nĩ report ya kuga we nĩ ũrĩkĩtie junior school nĩ ta ĩretagwo leaving certificate. Maũndũ megũgĩkorwo mahana toguo. Kĩgeranio gĩkĩ gĩgĩtanywo gũgĩkorwo gĩkiumĩra mũthenya wa rũciũ. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ President William Ruto nĩ athĩte ministers ake moime wabici-inĩ mambĩrĩrie kũriũnga makĩmwĩkĩra campaign ya two term. Nĩkĩo ministers kũratuĩka matigũgĩkorwo makĩikara wabici-inĩ megũgĩkorwo moimĩte ona amwe nĩ mambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩ megũgĩkorwo magĩka campaign no campaign ĩno yothe ĩgũkorwo ĩhithanĩtio ta maũndũ ma maendeleo. Kũratuĩka President nĩ arehoka atĩ ministers aya amwe mena uge mũnene tondũ amwe nĩ ateti na William Ruto nĩ areciria atĩ aya nĩ mathikagĩrĩrio kũrĩa mũno macinani tondũ amwe manakorwo marĩ MPs angĩ manakorwo marĩ senators ona angĩ managĩkorwo marĩ governors. Agagĩciria ndũngĩgĩthurwo governor ũkorwo ũtarĩ na uge, koguo nĩ areciria uge wa minister aya nĩ ũkamũteithia na kũmũikia mbere tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Ministers amwe kũratuĩka nĩo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩka campaign cia ithurano iria ciĩkĩkire mweri-inĩ mũthiru wa Novemba 27 na itĩ ciothe nene thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ ciahotanirwo nĩ mwena wa gĩthirikari tondũ ona ODM ĩkĩrĩ thirikari-inĩ mũno. Ndeto ĩno nĩ ĩroiga atĩ kũrĩa president amũrĩkĩte na kũrĩa ĩhĩtĩire nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya nĩyo yaikĩirie William Ruto kura iria nyingĩ mũno ona kura cia Mount Kenya nĩcio ciatuire President William Ruto president na Mount Kenya rĩu ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩroneka nĩ ĩmũhutatĩire na ĩkoneka kerorete mwena wa mũng'ethanĩro ũratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Koguo ministers a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ megũgĩkorwo magĩathwo matigĩrĩre Mount Kenya nĩ yacoka kũrĩ President William Ruto. Ministers arĩa angĩ kũratuĩka nĩ merĩtwo mambĩrĩrie campaign cia President William Ruto nĩ hamwe na Ruku John Mbadi nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩthiũrũrũka, Alice Wahome, Joho William Kabogo, Alfred Mutua Opanya, o ũndũ ũmwe na Salim Mvurya nĩ aingĩ marakĩgwetwo. No na Deputy President Kithure Kindiki kũratuĩka nĩ ambĩrĩirie mĩbango ĩno kiumia gĩthiru. Kindiki nĩ acemanirie na MPs 60 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gũkũ Nairobi na atĩ nendaga mebange macokere kaũndũ karĩa karamaheithirie ũhotani ta kũrĩa mwena wa Mbeere North. Nĩ aroigire kaũndũ gaka noko megũgĩkorwo magĩka, koguo angĩkorwo nĩ maheanĩte mbeca mbere mwena wa Mbeere North no ko mbeca ici no igũgĩthiĩ na mbere na kuonekana igĩthiĩ na mbere na kũnyaganio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Reke tũkinyie hau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo kũrĩ.